Ihenya rĩa ngari cia mĩraa ti ũndũ mũgeni kũrĩ matũ-inĩ ma andũ aingĩ, no riboti ya ũkui wa mĩraa na nduthi itikoretwo igũrũ mũno. Mĩtũkĩ ya nduthi ici ĩrĩ igũrũ, na ngũrani yacio na ngari nĩ ũritũ wa mũrigo na mathaa ma gũkinya kũrĩa mũrigo wa mĩraa wetereirwo. Matũũra-inĩ ma mĩkindũri itigani ya irathĩro, Mĩtũngũ, Kangeta na taũni-inĩ ya Maua nĩkuo ũkui ũyũ wa nduthi cia mĩraa ũnyitĩte thing'a, na nduthi yambaga kũharĩrio kuoha thabarĩ na ũritũ wa mũrigo mbere ĩtuĩkanĩte rũhuho-inĩ nginya gĩcukĩro kĩa mũrigo Eastleigh, Nairobi, Garissa ona kana Isiolo. Tunapeleka mpaka Isiolo, inazukuliwa na magari sasa inaelekea pande ya Marsabit. Ndio kwenda na pikipiki huko naye ni safari ndefu. Na ngari saa hii mafuta imepanda. Hata hii Probox tulikuwa tunaenda naye mwenyewe ameanza kuogopa kulingana na ile bei ya mafuta saa hii imefika. Yenye nimebeba ndio italingana na pasi yenye nimebeba, alafu nalipisha hivyo. 1000 tu na pikipiki nayo inakunywa 500 na acho na 500. Na nisimamia tu 500 ya siku. Sinaenda mara moja kazi inaisha. Ona gũtuĩka nĩ mũtugo ũiyũkĩtio nĩ arĩmi aingĩ, mũtino nĩ atĩ nduthi ndĩkuaga mũrigo mũnene ta ngari, na thabarĩ yayo igaga mũtwarithia wa nduthi hatĩka-inĩ nene ya mĩrimũ ona mĩtino. Pikipiki iwezi enda mbio sana kuliko ile gari ya miraa. Pikipiki iwezi kutoka mbio, inaenda polepole tu, hata ikienda mbio sana hakuna siku itafika, yani iende pamoja na hiyo gari ya miraa. Arĩmi aingĩ marahũthĩra nduthi gũkinyia mĩrigo yao thoko-inĩ kumana na ũkunderu wa mĩraa ĩrĩa ĩtahotaga kũihũria ngari. Atwarithia marauga kuma thoko ya mĩraa ĩhingwo mabũrũri-inĩ mangĩ, arĩmi amwe nĩ mateanĩirie ũrĩmi ũyũ, mahũthagĩra nduthi ici gũtwara mĩraa thoko-inĩ kũndũ gũtiganĩte. Tutengenezewe hizo barabara, alafu kama ni serikali ituonee huruma, itufungulie, iongee na serikali ya Somalia, soko ifunguliwe. Soko ikifunguliwa, bei yetu ya miraa itarudi mahali ilikuwa mbeleni. Shuka kabisa juu miraa, yani tulikuwa tunapata yani kwa kilo 10 2,000 wakati miraa ilikuwa imefunguliwa hapo Somalia, lakini saa hii ni 500, 700, 600. Tu saa hii ni kutafuta tu ya uhula tu, si ati kuna pesa miraa inapata. Mũgarũ na marĩhi ma ciringi 500 marĩa ngari ĩrĩhagwo, nduthi ici irĩhagio ciringi 1000, kuona irĩ na ũhoti wa gũtuĩkania kũndũ ngari itangĩhota gũtuĩkania matũũra-inĩ na gũkinyĩra agũri, oro hamwe na ũthũkangu wa barabara ũrĩa ũtuangaga nduthi ciao. Kama sasa hiyo nilikuwa napata zaidi ya 2,000, 3,000 kwa kila siku, lakini sasa hizi ni 500 hata siwezi watoto wangu wakule 200, mimi mwenyewe nikule 200, 100 itanisaidia na nini? Atwarithia a nduthi marauga nĩ meĩtĩkĩtie wĩra-inĩ ũyũ, ĩndĩ kĩrĩa mangĩũria nĩ barabara ĩthondekwo nĩguo kũgĩe na ũhũthũ wa mĩthiĩre. Arĩmi magĩkaĩra thirikari ĩmethere thoko nĩguo macoke mĩgũnda-inĩ na atwarithia a nduthi mone mawĩra makĩria. Ng'ano cia nduthi kuma Mĩkindũri, kaunti-inĩ ya Meru, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.